Rwimbo rwiragwo ni dawa ya mahindi. Aini aingĩ gĩkũyũ-inĩ makiruta rekondi cia nyĩmbo ciao studio-inĩ citiganĩte kũrĩa marĩhagio ciringi 10,000 o harĩ rwĩmbo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aini aingĩ maremererwo nĩ kũruta nyĩmbo. Nĩtuonaga mathĩna maingĩ rĩrĩa tũkũrekondi nyĩmbo na tũkarĩhio mbeca nyingĩ mũno, tũgekora rĩngĩ ona tũtihotaga kũrekondi nyĩmbo nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũcemanagia namo ma mbeca. Ũguo no njuge nĩ ngatho kũreherwo gũkũ studio gũkũ Gatanga Kirwara. Nĩ gũtũteithia ithuĩ twĩ aini aya anini, tondu aini aya anini nĩ tũrarigagwo tũkwambĩrĩria ha. Twathiĩ Nairobi gũtirĩ handũ twĩ studio cikoragwo, no rĩu thaa ici twĩna kamweke kega mũno ga kũrekondi na wĩini witũ wa Gatanga nĩ gũtuĩka wa gũcokereria. Ĩndĩ thirikari nene ikiambiriria Tabarira ya Studio Mashinani na kuga talanta ni pesa pia, na haha ni Kirwara mwena wa Gatanga kuria aini mekinyĩtie gwĩkĩra ũira. Gatanga twĩna aini aingĩ mũno na twĩna athaki a thenema, koguo onacio marathaka thenema. Ndukareke muthako wandĩkĩte ũrĩre na kũu ũrehe gũkũ nĩ ũkuerwo video wega na maũndũ maku magĩrĩre. Ndorire ndungĩte nyĩmbo ndambire gũtunga tene, no ndirĩ ndahota kuona kanya ga kũingĩra studio na nĩ nyingĩrĩte. Nĩ kũndũ mathĩna ma mbeca, tondũ ndoria njiguaga rwĩmbo rũmwe anga nĩ 7,000. Ndarora wĩra ũrĩa ndĩraruta wa cibarũa ngona ndingĩhota, ona nĩ hĩndĩ kinyaga ngona ndigane nacio. O rĩrĩ ndathiĩte gũkua ngoro studio roka, koguo niĩ nĩ ngenete nĩ kũmenya kĩheo gĩakwa rĩu kĩa wĩini gĩtikũrĩra. Ngai arathime tuatua ngũgĩ na thirikari nene. Mũmbunge wa Gatanga Nduati Ngũgĩ ũrĩa ũkoretwo agĩtwarana na tabarĩra ĩno kuma rĩambĩro agĩcokia ngatho cia mwanya kũrĩ thirikari nene na kũhoya rĩu mekĩrĩre kũhũrana na piracy amu nĩ nyamarĩtie aini aingĩ. Mũndũ nĩ arutaga rwĩmbo rwake kĩroko rũkinya hwainĩ rwĩmbo rũrahũrwo Kenya ng'ima, ũkona atĩ ona mwana kĩcio ndanafaidika. No kũrĩa bunge rĩu kwĩna mswada wa kũrũa na ũndũ ũcio na nĩ ũkĩte thĩinĩ wa committee, na niĩ ta mũtongoria wa andũ wa Gatanga nĩ gũkorwo support mswada ũcio mũno, na ngũcia twacoka bunge mswada ũcio nĩtũkũhĩtũkia. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta niwe weranĩire Studio Mashinani hĩndĩ ya mathiko ma mũini wa nyĩmbo cia mataro John Matthew, na kũringana na Nduati Ngũgĩ studio ĩno ĩhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 25 na kũhe mawĩra andũ 7 arĩa marĩrĩhagwo nĩ thirikari. Studio ĩno ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 25 na mbeca icio tũhetwo nĩ thirikari nĩ kuma national government, na rĩrĩa project ĩno ĩrathirire no nyende gũcokeria thirikari ngatho mũno, tondũ program ĩno nĩ ĩrahotire kwandĩka anake 7 arĩa megũkorwo makĩruta wĩra gũkũ. Twĩna producer witũ, kũrĩa andũ angĩ mararuta mawĩra mangĩ ma gũthondeka obici iria twĩna cio gũkũ. Koguo nĩ kuonania atĩ nĩ twambĩrĩria tene mũno gũ-create mawĩra na andũ makĩambĩrĩria gũkĩina, nĩ tũgũkorwo twĩna mawĩra mangĩ. Mwanake wa Gatĩ igũrũ nĩ ũmwe wa aini arĩa mareyumĩria kuma Gatanga na arĩa magũkorwo makĩgunĩka mũno nĩ ũndũ wa studio ĩno yakĩtwo nĩ thirikari nene. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.